Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ honge ngũrani thĩinĩ wa thĩ, wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 87% gĩa ciana nĩ irahũthĩra thimũ kana TV kwa mahinda maingĩ gũkĩra ũrĩa ibatiĩ gũkorwo ikĩhũthĩra. Nĩ kumana na ũhũthĩri wa thimũ kana TV gatagatĩ-inĩ ga ciana ũcũngĩrĩrie nginyagia mũtugo wa gũthoma gũcoka thĩ na gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 40%. Mwana ikara thimũ-inĩ mũno athomaga maũndũ maingĩ, koguo magakorwo nĩ marahĩngĩca gĩthomo gĩake, na ningĩ maũndũ marĩa marĩ social media nĩ magucagĩrĩria mũndũ mũno, nĩ addictive, koguo mwana agakorwo ndarĩ na control, ndarahota balance between gĩthomo na social media. Thĩna ũyũ ũkĩrĩkana kũhutia gũkũra kwa mwana na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria nginyagia ciana igacererwo nĩ kwaria irĩ nini na imwe igacoka thĩ kĩmathomo. Mwana gatuĩka anti-social, nginya development ya hakiri ciake, mũkũrĩre wa hakiri ciake ũgacenjia nĩ ũndũ wa kũhũthĩra thimũ mũno kana screen mũno, nginya kwaria ciana rĩrĩa irathiĩ kwaria nĩ ũndũ wa arona cartoon, ndahota kũ interact kwaria na ciana iria ingĩ akamenya kuga baba na mami. Hĩndĩ ya kũrugũria ibuku rĩa My Life Alone rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ Janet Richard, mũrutwo wa kĩrathi kĩa grade 6 thukuru-inĩ wa Nyeri Primary, igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa PCA Karatina rĩtanarĩkĩtio kũrĩ aciari. Kũhĩtana na thĩna ũyũ kuonania ũcenjetie mĩtugo ya ciana na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana gũcangĩra ũregenyũki wa mĩtugo ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana mathukuru-inĩ. Ask everyone, andũ othe magerie kweheria ciana mathaa marĩa maratũmĩra thimũ-inĩ, TV-inĩ, nĩgetha maingĩrĩre maũndũ marĩa mangĩmateithia na mateithie bũrũri gũkũra. Na nĩkĩo tũrona mĩtugo ĩcokete na thutha mũno, macukuru magathiĩ magĩcinagwo, gũkagĩa na looting thĩinĩ wa bũrũri, ona andũ magimara mĩtugo ĩgakorwo to mĩega. Social media ndũngĩhota gũ control maũndũ marĩa marĩho, kũrĩ incitement, kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ marĩa matarĩ ma culture citũ. Koguo ciana cingĩtuĩka andĩki nĩ cikũhota nginya kwaria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wao, cihote gũthoma wega, cihote gũtuĩka stable, ciĩgĩa na ũndũ handũ ha kũhingĩrĩria thĩinĩ ikawaria kũhĩtũkĩra wandĩki. Janet Richard ũrĩa nĩ mũrutwo na mwandĩki akiuga arutwo marĩ na gĩthomo kĩnene mangĩthoma na kũhũthĩra iheo cia gwĩkũria handũ ha kũhũthĩra mahinda maingĩ nenda-inĩ. I would like to inspire other children to write storybooks, to avoid more technology and to write books and to interpret their talents. In some cases, you can see when you interpret your talent, you can get through it and see what your life has ahead from you. God may give you the talent you have, you should embrace. Aciari a Janet makĩũria aciari arĩa angĩ kũnyitanĩra iheo cia ciana ciao nĩguo ihote gwĩkũria. Ni maũndũ maya ma mbuku ndokire kũmaigua nake. Niĩ ona ndĩ mĩaka yake ndiandĩkire composition ikinyĩte raini 10. No rĩu wonete mwana nĩ akwandĩka mbuku page 120, no nginya mũsupport pio. Janet nĩ ainaga, nĩ ayaga mbuku agathoma, nĩ atumangaga hau ũguo, nĩ arĩte maũndũ tũingĩ mũno ekangaga mũno. Arĩ o wiki ũguo kamuona haha harĩ na ũndũ Ngai akũmũteithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.